twahotanĩire tondu athi ambata twabatanagia nake na agicoka agituika mundu niwe ati igongona riothe rirabangwo ni muini kana ni muhuri wa biashara Joel uyu niwe tubangagira niguo kana tiguo iruga riothe ningi rirarugo kana handu haririo Joel niwe omenyaga rimwe ona tutiko turi ahutu agathia karugithia nguku ta ithatu agatwira ukai murie tugicoka gukinya hau tugakorona ndoima mbia agatwira riu ningi ri hai twarega kuri akarehera mabeita fujo akona tari na akarakara muno akinya kanjia gukengeria maithori tuona mwana witu ni agukirira tugakiriha riu Joel tugitwaranite nake oguo na gutwarana na ithu agatonga muno na agatherema riu mutungatiri mwanake uyu o uguo mumunyitite na inyu mutunyitire oro uguo tondu ndatutwaraga uru njoke njuge atiriri na gitio kinene riria tutonyire haria vestry mutungatiri anjirire riri igongona uguo twatonya ni ithu twinario tondu muona kwarite uguo guku mbura no itike ndagika yothe koguo kwenda atiriri investors na aini na ahuria biashara na aria rothe murarugamire na Joel mombe murugame inyuothe ndimutambũrithie tu na mutungatiri ni ekunjitikiretie uguo ahuri othe a biashara na ini na andu na atangathi rugamai ngaruya ure no urera andu matigano na twathikire mamu wanyu iyo na no wambiriria ingiugo gucirio gite hau ugwe na uru koguo no nyende andu aitu othe tuhurire andu aya ruhiro wega tondu nio metikirite kurugama na Joel no baadaye ituria twitikiria mutungatiri ni egutuhe ringi no for now na gitio kinene tuikare thi twitikirie mutungatiri berute igongona mweke woneka no egutunengera Ngai amurathime na mwike wega Bishop JJ thank you ni tondu wori tutongoragia wega na wira uria wanjira ndute no ngaguguithagia wewe ujegetio umwathani na niene tukwambararia wewe utwita unire dani na niene tukwenda muno wewe ujegetio umwathani na niene tukwambararia wewe utwita unire dani na niene tukwenda muno
moge akwa ngai ore umatuko matanagia ugikumbania mahende makwa nijui ndwakirite oroguo nijui mane wa maragiria nokamera kiria nie ngatuika aturume kaodingu ndore umatuko matanania. Haya, tukimahurire ruhi mutungatiri. Haya, DJ. Edi somuli ganditie nake hai vai. Mugeithio mwire hai. Mugeithio rikio mwire hai. Ukimugeithia rikio na wega mugeithio mwire hai. Good, thank you muno. Turugamitio guo. Na gitio kimutungatiri. Thikiria o hau, jokerio na nikatho ciakwa kuria-ini. Ni tondu wa gwitikira o uguo baba itauga kundwara ni tondu wa kuhurukia mami itu Ngai amurathime na Ngai amwike wega na Ngai aromuturia ero cio ke wi mundu wa magegania muno mwekire wega na mukindeithia Ngai amurathime. Joel, asante sana wewe mundu wa bata na tutingitikira kugutiganiria riu ti hega mutige moko na iguru tuhurire Joel ni tondu wa wira uria mwega arutaga uria Joel ruhiro wega. Thank you. Martin wa Janet yoka tondu twakehiro kiheo giki nawe ukahaha twatigirwo kiheo giki na Martin otoria nake yoka haha uguo nigetha riu ugitwikire uguo. Haya basi riu DJ twikire uguo. Ora moko maku ora karuri